ende ore kumbe nayo nugu imute iguru ndiona nende igwera gweka atia kurathie reu murothi tondu wetigira ri ukiambiriria guthie na kawina kwa kiambiriria gweka atia gwithiira kahura ninge konenge ri gakiona nugu na muruthi ciukite nwanyita nugu naki na muruthi ciukite na nikorira nugu no yuma iguru Katiamionete gaikira kimenya ru haha ni gukua ndireka atia ndirakua haha ni gukua ru gukua haha no nginya nguragwo gakiuga atiriri oko kenyewe gakiuga atiriri na riu nugu iri andumire ndehere muruthi ungi ndieri kaisara iroko ikariri oguo ndiki ndikaramenya nugu gutire thina gatire wira hau thina ni muruthi Nikaumberire wero ucio no nugu ndiararire imuoyo ndirakirwo ni muruthi Asante sana Kimani wa Trako rwimbo rwitagwo wikanyire mitambo-ini ya Kameme keo ka mwigini ngetwa Msaimo nina ninjitagwo Katatu Kihomoka. Oh yes, na nindaikwirite tene ugi ni ukoragwo imbere yake ya hinya ugi imbere yake ya hinya na there was this young man wathiria kirira mundu akimwira arenda tu wa muteithie na akimwira angiona kanyamu gaka getagwo gaturori gaka gakururia matumbiri gaka gekiragwo nginya smoke ri no akene muno egũteithĩka muno na kanyamu kariku na kau no ateithĩka muno na gakimwira no korenda nie noko ingiona kau garuga haria rungu rwa muti handu hau ninyonaga he andu aingi muno mageragira handu hariku handu hau na riu no nyonage ono kono kanyamu kanini kangindeithia wanyita mundu ucio akerutaniria muno akimwethera kanyamu kariku kanyamu kau na ndui nigekiragwo mwaki nigetha the goods hot na gacoka ikorwo na kindu gitagwo gwakamore akana hiwe na gacubari hau ndu wa mundu ngenda gwaturirwo ki itumbe na nwe thiko ici nigekiragwo nginya smoke na nwe thiko ici nikakua nginya thambutha kanyamu koguo no ukorwo kuite nyamu icio mithembe 3 wina matumbe wina smoke na sausage na wina thambutha kaiki gatikua sausage tondu nyamu icio nacio ri na ningekirwo hau ni kuma gatikuaga kaigi agire smoke gakuaga kau nitiguo gacoka gaikorwo na gacubari gaku ni undu wa mundu no ngenda gwaturirwo smoke ikirwo ki ikirwo gacubari aikimwira ngurira kanyamu kau na kanyamu agietherwo mwanake ucio etherwo kanyamu kau ri okire agikaiga nyumba aikaiga ki aikaiga nyumba agicoka ningi agicoka kiharo ringi agetha mundu ungi akimwera nie thena uria ndite ri nigukwira guku estate ici cia Nairobi niguo weko wa ndeithia ri na niwe wi mugwitu ri njethera kanyamu kariku gatirori tondu nyamu tu tutire goro ri ucio nake akimugutha ki gatirori wanyita ucio niguo aria ngawira mwanake ucio niguo ethire tu tutatu wanyita agikomborithia Rwira wako wakuria mira etereire hwaini ura mugurire kambere nwe wa muoni ura mugurire kambere nwe kirete wa muoni no make ukimuria John niki ureka haha na ndebe besine yake ya muguka niki unafanya nini hapa ukaigua kwira mzae we usie wasiwasi kila kitu iko chonjo tuliza oya ni nini we horero uguo kimuria na kanyamu na githe kunengerire kanyamu niki ureka haha na we wa gwitu unafanya nini hapa anyita
aike mwera ni wira no ndutaga kaya mukale o wira kare o wira na reke oreka acha riu ni ndutaga shift ya rucini ni o ndutaga igacoka gatigira mundu riu kanyamu kau kena karanja no we nako nigetha nake ati mathabu mahoire kumbe ni gutukomborithia tuigana tutatu o kamwe magana kamaigana mundu ciru ati atindaga hau wetereire hwaini ukinye terio hwaini ukinye anegerwo mbia ekirirwo mbia ciake akindirikania karugano kariri karugano kaganagwo kagui yorurite toria ngui ingiurura kuria kiria Nairobi itagwo Nairobi ki National Park ende ngui ciaragia ukarugano kayera wote kwe ngui yatonjete gitonja National Park wanyita yatonya National Park ri muruthi ukirigwa atiriri uria nu iri ati wa thogo ni ona ndire ndona kindu takiu muruthi ndumite wonete ngui ici cia guku mucii ici mwitaga ngatia ndumite wonete teyo Germany ti Germany African dog Bosco ndumite wonete ngui teyo ukirona ukirigwa atiriri uria nu na ngui nayo irathie tuyo ndiria na maundu maingi ona titera amenya ati kwina gwati wiki wi mbere wayo muruthi ngirongana uria ngiona urora kurana ndaranjitigira ri ai ni kwenda kumenya nu kagui kau nako hindi yo gagikorwo ni kona ihindi gakinyita ihindi gakinyitira ihindi kahura kona gakinyitirira ihindi kambe gacuna cune na kamenya haria kangirithika wanyita o ati o hindi yo ri kana cira gegwika na ihindi ri uyu muruthi woka kagui kau gakiuga atiriri na nie ndie ndaria muruthi ta ucio uyu ni wagia cama ndirona ungi muruthi tangu ni ukite na ni waigua muruthi ukihura bureki ni aria muruthi na niaigua waina cama toguo arona ungi muruthi ukihura ki ukihura bureki hau ende yore kumbe nayo nugu imute iguru ndiona nindi aigua ria gweka atia kurathie riu muruthi tondu wetigira ri ukiambiriria guthie na kagui nako gakiambiriria gwika atia gwithiira kahura ningi kone ngiri gakiona nugu na muruthi ciukite wanyita nugu naki na muruthi ciukite na nikonira nugu no yuma iguru gatiamionete gaikira kimenya ru haha ni gukua ndireka atia ndirakua haha ni gukua ru ngukua haha no nginya nguragwo gakiuga atiriri oko kenyewe gakiuga atiriri na riu nugu iria ndumire ndehere muruthi ungi ndieri kaisara iroko ikariri oguo ndiki ndikaramenya nugu utire thina hatire wira hau thina ni muruthi nikaumbirire weru ucio no nugu ndiararire imuoyo nirekirwo ni muruthi nikaumbirire asante sana na niguo kuhurana na githuka bono haru rwetagwo gakunyotera niwe ngoro eno ya kwenyotagira na we niwe munyumbi ningi ukiri muoyo niwe hinya wakwa na hindi Jesu arutaga arutwo ake I think they know the book of John, the gospel according to John. Yes. Gwĩcia nĩ 10 nĩ hwaragio horo wa rĩ nĩaragio horo wa ng'ondu the sheep. Yes, horo wa kĩ ng'ondu wa ng'ondu na akaiga ng'ondu ciake nĩcio mũgambo wake wanyita na sinajua nini sauti yake sinajua sauti yake na agakiuga uhoro ũcio wa ng'ondu nĩ atĩ mũrĩithi ũrĩa mwega athiage mbere ya ng'ondu ĩni na cikamuma thutha aya makorwo na gũkũ thutha tũtirĩ twamenya magĩkontrol kũrĩa ikurora
Ere horo koragwo mwega. Aigaga atiriri muriithi mwega. Ni uri okoragwo leading. Yes. Ebere yake ya ng'ondu. No aya ruthanjure na guku thutha ri. Acio ne gutwarithia ng'ondu kuria o marenda ng'ondu cieke atia? Ithie. No ng'ondu cia Kristo ni ciwe mugambo wake. Yes. Na no nyende ona gatagati ga ithuĩ tũrĩ atatũ ri. Haha tondu akiri na muthoni. Nawe na niĩ ri. Ona ko ne hakiagite ng'ondu muno igituike ni ciagite muno hakigio imwe o niĩ. Ramenya mugambo wa Jesu. Ithuĩ tũrauma thutha. Inyuĩ mũrĩ akanyarĩ. Tũrauma thutha tũhũrĩrĩirio kwa tũgũthiĩ. Wega nĩ gũtongoria ũtongoretio nĩ Jesu. Nĩ Jesu rĩ. Mbere yakwa. Aria nĩ ramenya mugambo wake nĩ ndĩrawĩigua na ngaũmenya. Ona ũrĩa watumũra kanua nĩ ngamenya mũndũ ũcio rĩ. You know, when Jesus is telling the apostles that, he's telling them to have the spirit of discernment. Yes. No anyita. Magĩe na roho ũcio wa gũtaũkwo, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩgiĩte andũ aitũ ta ũhoro ũcio wa gwĩka atĩa? Wa gũtaũkwo. Ũgĩe na ũhoro ũcio wa gũtaũkwo. Andũ aingĩ ona matiĩ gwĩtwara nginya mbere ya Ngai. Aca. Hawajui. Koguo etĩkĩtie we no ahoe. No ahoeirwo. Na no nginya ahoerwo nĩ mũtungatĩri. Ta rĩu ndĩragĩthomete karũgano kangĩ ndĩraigua mũirĩtu ũmwe nĩ aratũmĩte mbeca cia kinya 600 kuma kũrĩa Rũraya akĩrutaga wĩra. Akĩnengera nyina nĩgetha nyina eke atĩ ambĩrĩrie gwetha handũ, tondũ maikaraga gũkũ nyũmba-inĩ ici cia mũkomborori. Ambĩrĩrie gwetha handũ, ta rĩu gũkũ iguaga kahũra makĩaria gũkũ, nĩgetha methe handũ mangĩka atĩa? Angĩkombora kana angĩgũra make. Kũgũra make. Akĩmũtũmĩra 600. Mũirĩtu ũcio nĩ aracokete agoka angamweria wena. Arĩrire agĩcoka Rũraya atarĩ maithori. Akorete mbia iria atũraga. 400 ciathire mathabahuni. Yes. 400 akorire nyina na 200 na rĩu erirwo atĩrĩrĩ, nyina akĩmũria akĩũria nyina, how would you do that? Ũngĩka atĩa? Akĩrwo wĩra ũcio wake kũringana na pastor, wĩra wa mũirĩtu ũcio wĩna thũ nyingĩ mũno. No anyita? Wĩna thũ nyingĩ mũno. Na utangĩrutĩrwo kĩndũ gĩtagwo igongona. Nĩ egũka na gũkũ na nĩ egũcoka matarĩ meka atĩa? Matarĩ mona handũ. Matarĩ mona handũ na matarĩ maka. Rĩu no amenya mũtumia ũcio agĩkĩruta kĩrĩa? Igongona rĩake rĩa njino. Mathabaũ-inĩ. Igongona rĩake rĩa njino. Arĩ 600 akĩruta mana. Arutire mana. Akacio mũtungatĩri. Roho wa Ngai. Ũcio nĩ mũrĩithia wĩ thutha wa mbũri. Oye ngaburi arĩire macio mana mamũirĩtu ũcio agĩũka akorire nyina na 200 maya merĩ arĩrire nginya agĩcoka Rũraya. Yes. Na kĩũria na nĩ my parent, my mother. Rĩu ona kone ũndũ ingĩenda kũmwĩka ingĩmwĩka atĩa? Gũtirĩ ũndũ ũngĩmwĩka na mbeca mũtungatĩri ndangĩcokia tondũ nĩ ciakĩrutĩtwo igongona ndũngĩgĩcokia. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ, arĩithia aingĩ makoragwo nĩ hinya mũno wone ng'ombe rathiĩ gũthĩnjwo mũrĩithie mbere yayo. Yes. Nyingĩ mũrĩithi nĩgetha nĩ ũndũ wa kũmĩonereria na kwĩrathiĩ rĩ, kaingĩ na kaingĩ mũrĩithia akoragwo thutha wayo. Na arĩithia aingĩ arĩa twĩ nao rĩ, gĩcunjĩ kĩnene na twĩkwenda kũgweta nĩ gĩcunjĩ kĩigana atĩa no tuge nĩ kĩndũ ta 98% rĩ me thutha wa ng'ondu. Yes. Me thutha wa ng'ondu. Ndĩona ningĩ wĩ mbere ya ng'ondu ona ũngĩhũgũra uge nĩ kũrora na thutha nduonaga wega ĩrĩa ĩkĩrĩte wega. Ona rĩrĩ wĩ mbere ya ng'ondu rĩ wĩ mbere ya ng'ondu. Yes. Ng'ondu icio nĩ kuga atĩ meciria macio nĩ focused on you. No anyita focused on you. Na koguo we rĩu nĩwe ũtongoretie kĩ? Ng'ondu ndũrĩ thutha wacio. Yes. Na koguo ndũngĩthiĩ ũkĩroraga ĩrĩa ĩigĩte kĩmenge wega. No anyita nĩ ĩrĩkũ ĩkĩrĩte wega na nĩgetha nĩ ĩrĩkũ ya kunagwo nĩ ĩrĩkũ ya weekend.
Ndwe ndukire na maitho igoti. Ndole. Na ndole hinda ria kurugama ati kwihugura kwa magucio tondu gicitongoretie. Mureithi we thutha wa mburi ri. Ucio ni ethuguri. Ino na le itiganu ya kinyete kuigana. Na riu ri. Tutigithiete uru. Aca. Nä mandĩko I think okorwo ndirahĩtia nĩ Johana 10 nĩ harĩ hau mandĩko macio maragia ũhoro wa rĩrĩ wa mũrĩithi na Jesũ aigaga we ng'ondu ciake nĩ ciũĩ mũgambo wake ng'ondu ciake nĩ ciũĩ mũgambo wake na akauga mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũkoragwo mbere yake wa ng'ondu ng'ondu ikamuma thutha tondũ nĩ ciũĩ mũgambo wa na wake no ici cia kuhitiriria tondu itiramenya tondu ringi wina kihoe itiramenya mambo aku wega itiramenya ukiendagia imore cienderia bara ire ingi ni kwira andu magire ngima nduroka na nyama ukiora na andu riu thina ni ati matiwe mugambo wake wa Jesu matioe migambo ni miingi no ndurahota kumenya ni uriku uri ubaka guthikiriria koragwo thiini wa thino ri niwe koragwo miingi riu ona kuhota gukira gukira to ria Elija akirite hindi ria mari na Jezebeli hindi ndakuragwo ndwi nethire akihitha ngurunga-ini ageterera mugambo wa Ngai riu andu ingi matingihota uguo tondu ukuhota thaa cigana ukuhota thaa cigana tondu ukirakirite ugiciria wi TikTok ukiuma TikTok ugithii kwirorera TV-ini wa muthende la migambo mingi ya guthikiriria ola ihinda riu ria guthikiriria mugambo wa Jesu gutiri utangikirio na ungimumenya atia no kirakirite akorerwo anga wike atia akohande mbegu anga wike anga atia anga maundu maingi no hindi iria andu makamenya what it really means now tugiana the spirit of discernment ati mundu ndi ekuhunjia haria ariarie uigue uhoro ucio aria gutiri handu wokaniro na ringana ukaigua ucio ni mundu mutheri ucio mundu ground uko-ini waku riu ground ni guku thi aga tundiru na maguku thi nare ni okite na uhoro ungi uria mwega wa muthemba ungi no anyita ati ena uhoro uria mwega wa muthemba ungi it is biblical ndio uthomeire Hebrew muthenya ungi muthenya turathomire maandiko macio ni ukuhota kuigua tondu ni uraigua mugambo wao wa Kristo na we nduwe mugambo wa Kristo no kaigua uria okite naguo ni uhoro mwega tondu ni uhoro guthikiriria ndararia uru no uhoro ucio ni wa muthemba ungi tugike atia tuinyo tuthire no agakorora haria muriithi waku ari wamwona thutha waku ukamenya ucio ni muriithi wa korora mihuko na handbag akirageria ngenderio bara na nä rä kå ä ngä rä o coma weekend rä u ta imagine mamå ndå ma ndå ä rä ngä na rä ngä you are supposed to empower people no ndå ngä nyita ngiri 400 cia må ndå atä nä watwarirwo you are supposed also to ask questions ona wä må cunjå å cio retia kå rora må ndå å cio rore okä ire raini ä rä kå he må ndå å ngä kå he ngiri 400 na ndå ngä å ria kä å ria tondå he is worth it na he må ndå å ngä rora na ndä roka akwä mbeca ici må tungatä ri irarehirwo nä mwana wakwa å ndå mä ire na nä anjä rä te tå thi tå gethe må gå ro kamwä ra reke ngå teithie ngwä iria ithiå rå kä irie å cio må irä tu waku icio na å tangä må kå ra na nä wä gå kå ra mwana nä thogora gå kå ra mwana nä thogora na akå ragwo na kä ndå å kå igua atä nä thogora waruta agä coka gå kå agakora wä na ngiri 200 andå amwä rire wena ngiri 200 ugacoka mwira wacirutire mathabahu na nä å ramå kå rire akarä ra agathiä atarä na maithori nginya ona ngä kena atä ndangä ruta maithori nake akauga kåu ingä gacoka magå tå ra reke maikare ona niä ndiä gå kå ndiä na thä na reke matå re kuu må komboro å cio na ndirä rä haga nginya renti ä yo ä rä o nanga må tungatä ri wanyu aranyua
Kanyamu kega horerete. KVS. Hare radi mawe. Ito VSOP. Hare radi mawe. Na mana. Na uga gä atä nä må rä ithi mwega nä agåteithire nä agåkå rä ire mwana må ndå nä atä kä re gwä thomera bibilia na wä re ngai å kä inamä rä ria na kå hingå ria maitho thome bibilia kamba kå hoya ngai kamwä ra kä rä a ngå thoma hareke ndä kä nyite itekå batara må ndå wa kå ndaå rä ra tondå rä u å gä thikangire tå rå gano tå ingä rä wandå nä acucangä re kå biå na no marathi na mbere macutĩtwo matiratigithĩrio ona ecambiki mwanjĩrire kĩa mamu wao marĩire na mũtungatĩri gũkĩendia mendia endia ũrauga we kĩendio kĩrĩa gĩtarĩ kĩendia mbeca nĩcio irĩagwo ti tĩri nĩ ũndũ wa gũkũra mũciĩ wao tondũ menya mũndũ ekakara yake ndũngĩmenya ũrĩa mũndũ eragwo tha icio ũngĩmenya mũndũ ena mbeca nĩ ũgũciruta mũhuko ndũrĩ ndũkũruta na ĩkorwo nĩ ũgũciruta na kiugo kĩa Ngai so be it agĩkorwo ndoka ndakwĩra atĩ iria ingĩ ikuoneka nĩgetha icĩvĩke no nginya twambe tũrĩ gĩcunjĩ kĩa imwe ahunjia mwana maigaga kũhĩa nĩ kwĩrĩrwo agĩkorwo muramura aigaga kũhĩa nĩ kwĩrĩrwo akomuramura akwĩra wawe haha arĩ mũtungatĩri warĩire kĩa mena mami kĩa gĩa ciana kĩatigĩtwo nĩ ithe meka nyamũ ĩno ĩtagwo kĩrĩa tũrathomithagio nĩ wakiri haha rĩ granti rĩ ona gĩtiakinyĩte granti ya kerĩ aca ĩrĩ kĩambĩtie gwĩka atĩa tondũ mũtungatĩri ũrĩa wokire na mũgũri mũtungatĩri no wokire nake na mũgũri na mbaya ciana igĩcoka kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ nĩgĩthirire asante sana nĩ mĩtambo nĩgetha rĩ ningĩ akĩambia kwĩharĩria nĩ ũndũ wa gũkoma no over the weekend there was a very interesting conversation I overheard overheard nĩ kuga atĩa kũigua it was not meant for you aiguire ikiario anake aya ethĩ anake aya rĩ anake aya ethĩ we tũmaũndũ maragia twega mũno by the way mwanake ũmwe eraga ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ last week nao wiki ĩyo rĩu yarĩ mbere nĩ athiĩte na gũkũ Eldoret for 4 days nwanyita thikũ cigana thikũ inya ngwĩciria nĩ anake aya rĩu me mawĩra-inĩ nĩ ũkĩmona rĩu athiĩte na kũu Eldoret athiĩ thikũ inya rĩ rĩu amwĩraga atĩrĩrĩ ũrĩa ahũrĩirwo thimũ nĩ mũtumia wake now the wife agĩkĩmũhũrĩra agĩkĩmwĩra rĩu rĩ kĩrĩa rĩ bafu ya guest nĩ burokete koguo kaburo turapu rĩ gatiratwara kĩ maĩ nwanyita no rĩu rĩ ngwĩcia mwanake ũyũ rĩ na mũtumia wake ngwĩcia maragia na gĩthũngũ nwanyita agĩkĩmũria rĩu rĩ nĩkĩ ũgwĩkaga bafu yake ya guest ngwĩcia mũirĩtu nake agĩkĩmwĩra rĩu rĩ thire kuo nĩgetha rĩrĩ ngarore maũndũ mothe kana mesa no nĩ ndona kĩrĩa ĩyo nĩ brokete the water is not draining aja nĩguo ndaiguire she told me the water is not draining wanyita and I told her to check on the floor trap na githĩ ndwakĩmenya nĩ karĩkũ mbĩrũ ũkĩona gĩthũngũ na githĩ ndwĩ ndĩnjiguaga nĩ kwaria itahotaga rĩu rĩ rikereria agĩkĩmwĩra rĩu rĩ angĩkorwo nĩ brokete rĩ the best thing that you can do you can unblock it agĩkĩambĩria gũkĩmwerethera agĩkĩmwĩra there is something that you need to get na kanyamũ kau akĩambĩria rĩu kũmũ-explainĩra gapump atĩ there is a thing that has a stick and a black thing and a karaba ndoĩ ũrĩa getagwo ona niĩ ngĩkĩra ngĩũria atĩ kanyamũ kau getagwo atĩa getagwo pump ũtirĩ kĩndũ ta kĩu Bobo no nginya bobo no asike ũtingĩndũ ta kĩu mũthuri bobo no nginya korwo electrical
Sinki pump. Otire kendo takeu. Muthari tatrore na kanyamu kaweta gote. No akamenya. Tara sinki pump wala kana ni ukona niko. Tarora. Tondire te geta ozi. Kijona ni ke boko uri atiriri. Geta gote ala geta gote kanyamu kau. No anyita. Gakindi cha muno. No ari aiga gakiuga atiriri. Ati agerire ko explain na mutumia wake. Kanyamu kau uri agetagwo. Yes. Gakirema. Ainya hau. Tuinyete ora ara getagwo. Sink and lock up a plunger. Sink and blocker. Kitchen drain sink and blocker. Kana plunger. Muduri ti bobo. Muduri ya ti bobo. Pambuna no toyo kuriera nyura na gokorugu. Rwasingi. Ita. Ewana kone jira ngari urageria mutariria ri. Ageimbire nja kurora bobo. Kurieri. Aza ni gugeta ko muthuri. Ine. Plunger sink pump. Sink pump. Plunger sink pump. Ngetho werewe. Kaya mweka plunger. Adio kabuzikiria na ya torari oro wake. Kaya mukara ka ni blocker ga sinki kau. Siari ko kala ya moyo etagwo front trap. Ukahuhira. Gakorwo kenara fana gukurugwe hana gikombe. Netiguo. Yes, kairo garava kairo. No to togije gutuka na karainge. Kuri karainge. Wajita. Kau na kamote kala kapaka plastic. Kau mundu athiaga ageka ati agakindira. Wanyita. Na no igwa okigucia na iguru kaigwa ta karonga. Kau. Kau Kau ora maita ta 10 maile go mathiaga. Mathiata ngari. Ai ko to indo tunito ko brokete. No kwa di broka eka. Riu wa mu explain ga kamwira atiriri. Ate he tried. Yes. To explain. Mutumia wake kumwira ucio ngi nake akimwira atiriri riu hau niho ndoneire riu maundu ni marathie makikaga ati makirituhaga nierigite kumwira uhoro wa nyamu ino ane kindu gitagwo screwdriver. Yes, screwdriver. He mundu ati wendaga screwdriver akigeria ku explain na mutumia wake screwdriver ni ndu screwdriver ni ndui riu ati afocirwo kwira mutumia atiriri you just carry the whole box. Yes, take it to him. No anyita oe ke box giothe amutwarire tondu arageria kwira mutumia ake atiri you don't know a screwdriver, you don't know. Akama no, I've never even seen it. Ndwinere magithomagira Wood Creek. Athomaire group of schools kwa ngauti kona indo tondu giti uragithondeka ki screwdriver mutumia ona onge uria ri angikorwo arutanĩtie nayo ku nigeti ta thukuru ya twathomeire mwarimu akwira withondekere giti no anyita kuu riu ni maundu mothe gukorwo meke wikirwo na nie by the way ndirakira ndaiga atiri na nima andu aingi kwi maundu thaa ici mangikorwo matoi they don't know. Tondu tariu ngikorwo ati tariu mutumia ura wahikia akorwo hihi akurire kuri andu mekagirwo maundu mothe ri kwa indo no ngimwira akuri what is that. Yes, I've never seen it. Yes, tondu ni mandari akatia ndariona na tikurega na kana gwitua aca ni kuona ndariona kindu kiu na wageria kumwirethera na uria kirutaga wira ri ndariona ngikiruta wira ucio ndariona taru let's take for example ara maikara na guku guo ngongo ici ciena guku kuria wonaga mabundi ni gwitwo metagwo koguo gutiri kindu muthuri ucio na ethondekera gwake koguo nyumba yake ndiri turu ona emwe. Yes, not a single tool. Yes, dere ona buraithi kinya buraithi koguo anything and everything mucio ndo maundu mekagwo riu ri mwana ucio ariria agatuika ati ni ahika ni ahika ndui ni ukamuria buraithi akwire ndari ona nyamu teo akwira ndoi ni ndui ni ri kuyo akwire tono ingine inakaa kama makasi lakini hapa iko na bere iko na meno na iko na huku hapa nyuma iko na vitu kama plastic ya mali ya kushika. Umesema where have you kept it? Iko tu hapa unaona hapo kwa store.
Hapo kwa stomari nimeweka vitu mingi, hiyo box iko na vitu mingi. Wewe na ndio wale usigari twakurora irwo. Ukaigua neana nyundo. Kala magale makurenga rugi. Neana nyundo ni waneana. Sio hiyo. Haya basi mpatie box yote aende nayo ataenda kuchagua. No, like seriously, by the way. The generation iria ekuo indo nyinge muno engikora ithio twakorire nacio nginya taru we unginengerwo banga ni ukunora. Yes, they don't know such things. Matio uri onora gutigare mundu ungikorwo ati nionete andu aria akigeza kunora. Yes. We umunengere tuva na banga mwire uria rutireirie indo cio wira. Takiwe ni mutu. Doi. Tuva. Yes. Tuva takiwe ni mutu. Na hindu enyihitie goka level yaku. Yes. Nigetha muikaranie. Na mutumia waku. Na mutumia waku enyihirie goka level yaku muikaranie. Oko mutari mwana ni kwaga indo kumenya indo ici. Tuva ni mutu. Na kwenda leo na tuva. Like serious, ukamoria how? Okay, let me ask you then. You've never seen a fire. Panga ujapeniwa na nini? You've never seen a fire. I don't know. I think there's a machine for that. Probably there is. Ama inakujaga imeshapaniwa. Giyani ule kama uko wa wiki ya tuva. Uko mwika atia. Kwaja muhagire, ohageirwo muchakwe. Muhagire muchakwe. Ndio watinagia watu yote gotaga njira-ini para. Arona andu acio andu abera gukumererwo aria do it yourself. Yes. DIY. Acio. Yes. Ona micie kwa ona matonga. Ona mena indo icio. Kala mundu ndari na compound no ni ale ziracha. Era ziracha. Tuve na guo. Ya meya lile banga aikaraga furati ena banga ora etagwo kimara no yungi. Yes. Na ni very specific nginya banga ora aragura. Yes, o nginya weight. Oigwa agikwira no gekirwo ukarutwo rubao ugekirwo muvira ugekirwo mukondere niguo wikiritwo. Ona kwi mathiaga ukona rubao ruu ri ni ekirithia karua ka ng'ombe nigetha rutigatuke neka harvest ikaza kedibro ka harvest kaigua kwa bako wakwa ndie na itharu na akunengera mugature mutwe reba kaigua turabuta uno ena ziraza na ikaraga second bro. Yes. Ena indo icio. Yes. And the generation ira turathie ri na uria ona technology irathie cenjetie ri some of these tools will be archaic. Yes. You think be things of the past. Yes. Ni indo tekwa ta mwana ucio kana mutumia ucio ndekumenya icio ni ndu ona angikuona na cia gukirigwo niki kiuwe ureka na niki ureka nacio no igwa mutumia ndoi ka pampu kau ka plaja kau ndaraka me ona agerie kumutariria ndakoi ndoi tondu ariri aturite maundu mao mekirwo nginya kuria mucie maundu ni gwikirwo koguo ri ona ndangimenya the need of some of these tools irionaga kuria mucie na ti kwenda Nikuri areretwo. Yes. Torona ko ni besa wina cio ri. Ciana cia gwithingikagira maundu mamo. Ona itingagira gwo ni bathi cio cingitoraga thukuru. La gari. Edio. Tenera gine